Maabitha a NEMA magũtanyĩte kumbũria maingĩ megiĩ ũhũthĩri wa maratathi makanani ma mĩnyore mwena wa Nyamakima mũciĩ mũnene wa Nairobi, ĩndĩ thutha wa gũkunyĩrwo arĩa mahotire gwĩthara methara na arĩa matakũhutĩrio igũrũ rĩgiĩ hithũkĩra ĩno mekora gĩterenge-inĩ. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku rũhonge rũrũ rwanĩrĩire kũnina kaimana ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore kũrũmĩrĩra ikĩro ciamo kwananga marĩa matũrigicĩirie, na o kahora maratathi maya no marakungio gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya thiri na gũkinyĩra mũingĩ. Na nĩ tũracokire tũraheo information tũrerwo mwene nyũmba ĩno nĩ akomborithĩtie andũ arĩa marahe marahe andũ maratathi maya. Ũngĩrora thaa ici nĩ mũrona hawkers nĩ maranjia gũkorwo na maratathi maya, na tũkoretwo na wĩra mũnene mũno wa kũgeria kũmenya maratathi maya marauma kũ. We found out that there are a number of activities going on here, including illicit goods, banned plastic bags, and a number of activities going here. Makĩria ma tani 5 cia maratathi manini na manene ma mĩnyore nĩ mahithũkirio nyũmba-inĩ ya mwonjoria ũyũ, gũkĩrĩkana akoretwo agĩtwarithia biacara ĩno rungu rwa ũrangĩri mũnene wa maabitha a borithi, na ona thutha wamo gũkanjwo we akoretwo akĩhũra thũgũrĩ namo. The challenge always been they use other routes to come, not through the conventional means or conventional routes, they come through other panya routes. Maratathi marĩa mokire kũ replace macio twambanire rĩ, ona to mega, tondũ at the end of the day onamo no plastics, onamo no plastic na onamo to degradable. Thito-inĩ ici rũhonge rũrũ rwahithũria biacara ingĩ iria itakoretwo igĩtwarithio kĩwatho, amwe magĩbokera macani mao maratathi-inĩ ma kambuni ingĩ na gũthondeka ndawa cia tũtambi itakinyanĩire ikĩro. Nĩ mareka packaging ya macani which is illegal. Moete kambuni iria ihetwo rũtha cia ya gũtũmĩra maratathi macio gũ package macani, mokĩte maka package gũkũ. And NEMA tũheanaga only for primary industrial packaging. We don't know what this product contains. It could be containing very dangerous materials that can threaten the lives of our population. NEMA ĩrauga ĩkoretwo na gĩbarũa kĩritũ kũhukia waganu ũyũ kũrũmĩrĩra kũnyitanĩra gwa borithi na ekwĩrwo na ungumania mĩhaka-inĩ. Mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩirwo arĩa makũnyitwo na maratathi maya, na atĩ ona maratathi marĩa mendekithirio thutha wa mĩnyore gũteanĩrio ti metĩkĩrĩku ona hanini. Ona NEMA ĩkĩanagĩrĩra atĩ nĩ ĩkinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana harĩ kũnina maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ. Biacara ĩno nĩ yonekanĩte kwambĩrĩria gũcokereria makĩria mataũni-inĩ agũkuithio mĩrigo marĩ arĩa marangagĩra mĩhaka gwĩtuĩka nĩo maretĩkĩria maratathi mau kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma na nja. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyamakima gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.